Aikari aya matarĩirie ũrĩa magirĩkaga kumana na gũthũka kwa ndaraca ĩrĩa ĩnyitithanĩtie matũra ma Morem na Pundamilia, gũkũ makiuga ciana nĩcio ikoragwo haceke rĩrĩa mbura yaura, amu aciari macũngagĩrĩrio kũmaringia rũĩ matigathererio nĩ maĩ. Kuma gũciarwo gwakwa ndirĩ ndona handũ haha hathondeketwo ta ũguo hathondekwo, thutha wa kũgera mathĩna maingĩ marĩa nyonete aciari na guka aitũ magĩtwara ciana thukuru. Ciana igoka haha ikaringio, mũciari agoka kĩroko thinacara, thaa 10 agoka akainũkia mwana. Ona atumia amwe haha nĩ mendete gũthiĩ haha na ciana ciao. Mwena-inĩ wao nao arĩmi maugĩte kwa ihinda iraya makoretwo na thĩna wa kumĩria magetha ma mĩgũnda yao kuona gũtirĩ ngari ona kana nduthi ĩhotaga gũtuĩkania njĩra-inĩ ĩno. Na gũkũ ithuĩ nĩ tũrĩmaga, gũkũ nginya ũhoro wa mĩciri ya gũthiĩ mũrĩmo, horticultural, nĩ tũrĩmaga mĩciri, tũkarĩma nyanya, thũkũma, ta rĩu gũkũ cihana kĩrĩa gũkũ ngirini, tondũ twendaga kwĩrutĩra wĩra witũ na moko maitũ. Na nginya ũrĩmi gũkũ nĩ tũremagwo nĩ kũrĩma tondũ tũrigagwo hĩndĩ ya mbura tũkumĩria indo atĩa. Rĩu nĩ tũkenete nĩ ũguo twĩkĩirwo na tũgakĩkenera Ngai. Ũrĩmi witũ nĩ ũkoretwo na mathĩna maingĩ mũno nĩ ũndũ wa mĩumĩrie ya indo, tondũ nĩ waigua rĩu angĩkorwo thoko thoko thiaga Kambaũ haha rĩ, na ningagĩra haha rĩ, nĩ wona kurĩte ndingĩringia kĩndũ. Tũracokeria mheshimiwa witũ Stanley ngatho nĩ ũndũ wa nĩ ũndũ wa Na hĩndĩ ĩrĩa mũrwaru abatara kũguthũkio thibitarĩ ona kana mũtumia wohete nda, mũingĩ ũcũngagĩrĩrio kũmũkua na mĩgongo yao. Twarwara kana twarwaria mwana no ng'ong'o, atumia tũkuanaga ithuĩ wenyewe kwa wenyewe, ona athuri aitũ tũkuaga ona ng'ong'o, tondũ gũtirĩ ũndũ tũngĩhota kũmeka rĩrĩa mona thĩna. Rĩrĩa tũrathiĩ thibitarĩ Makũyũ nĩ gũkoragwo na mathĩna maingĩ hĩndĩ ya mbura tondũ gũkũ ona atumia matikuagwo nĩ nduthi, ona twĩrutagĩra tũgathiĩ gũtwara atumia tũnyitanĩire nĩ ũndũ wa ũrĩa gũkoragwo gwĩ kũru. Angĩrũmwo kana agĩthiĩ kũgĩa mwana no tũmoyanĩire tondũ ndangĩkua tondũ barabara ici ti njega. No rĩu nĩ tuona nĩ tũrĩonaga kũndũ, nduthi nĩ irĩonaga kũndũ gwa kũmakuĩra na magagĩkinya. Nĩ ũndũ wa mathĩna maya, aikari a matũra maya nĩ mambĩkĩte mĩhang'o ya gwĩthondekera ndaraca ĩno manyitanĩire na MCA wa Makũyũ Stanley Mbũrũ. Nĩ tũkenete nĩ kũnyitanĩra na mheshimiwa witũ MCA Stanley Mbũrũ nĩ ũrĩa atuonete twĩna mathĩna tũgagĩkena nĩ ũndũ wa ũrĩa twĩkĩire. Mũthenya wa ũmũthĩ twatinda tũgĩtungata ithuĩ enyewe kwĩrutĩra, ti kũrĩhwo nĩ mũndũ, no twaiga tũnyitane na andũ merutĩra na niĩ ndamanyitĩrĩra. Twoka twacaria material ta kagoto, twarehe nginya thimiti gũkũ, twarehe nginya mahiga, nĩgetha tũthondeke barabara ĩno ĩnyitithanĩtie itũra rĩa Pundamilia. Mwena-inĩ wake MCA wa Makũyũ Stanley Mbũrũ nĩorotete thirikari ya Murang'a akiuga harĩ bata mbeca iria iheagwo kaunti ya Murang'a irutithio wĩra, gũkũ akĩhoya gũthũrimwo kwa mbeca ũrĩa ikoretwo ikĩhũthĩka. Ti Makũyũ ĩtirikĩtwo no ĩndĩ county government ya Murang'a nĩ ĩtirikĩte Wanjikũ, na nĩ ngwenda kuga korwo president witũ no ũtũiguĩre tha, no ũtũme auditors gũkũ Murang'a moke marore wĩra ũrĩa mbeca iria itũmagwo gũkũ irutaga. Oho MCA ũyũ nĩorotete mbunge ya Senate akiuga nĩriganĩirwo nĩ wĩra wayo wa gũthũrima ũrĩa mbeca cia kaunti ikoretwo ikĩhũthĩrwo. Ona ta icio irarũĩrĩrwo tũkĩragwo tuongererwo ingĩ, niĩ ona kĩeha gĩakwa ndĩroria atĩrĩrĩ, nĩ ciongererwo mathiĩ makarĩ? Ona ndĩraiga senators magĩrĩirwo kũinũka mũciĩ makahurũke tondũ nĩ macereirwo nĩ kũruta wĩra wao. Onao tũkĩruta wĩra wa oversight nĩ magĩrĩirwo gũkorwo magĩteithĩrĩria MCA wĩra-inĩ wa oversight, gũtinda makĩrũĩra kũrĩa mbunge makiugaga mbeca ciongererwo na matiroria mbeca icio wĩra ũrĩa irathiĩ kũruta, nĩ kwananga mathaa mao. Ngĩribotera Njata TV kuma Makũyũ Maragwa, kaũntĩ-inĩ ya Murang'a niĩ nĩ Kanyoro wa Wanjirũ.